Thutha wa gũkinyanĩra gwa icera rĩa atongoria a mũng'ethanĩro kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, ũmũthĩ atongoria aruna na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ mambĩkire icera rĩao kaunti-inĩ ya Naikuru kuha mũingĩ wa kaunti ĩyo manyite mbaru mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Huyu gavana alikuwa anasema ati Riggy G asifike Nakuru. Nimefika sijafika? Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Martha Karua wa PLP, Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP hamwe na Dr Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee nĩ amwe a atongoria arĩa marĩ icera-inĩ rĩrĩ. Mai Mahiũ munasemaje? Icera rĩao rĩambĩrĩirie mwena wa Maĩ Mahiũ kũrĩa mokĩrĩre thirikari thutha wa ndeto kũhithũka atĩ kũrĩ na imaramari cia kuma mabũrũri ma na nja ihetwo passport cia Kenya nĩguo gũcihotithia kũgena mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ itekũmenyekana kumana na mĩkana ĩrĩa ciĩkĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Amerika gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ nĩ ũndũ wa gũcogera ngũĩ na njũragano mabũrũri-inĩ marĩa ciumĩte kana kumana na ciĩko cia wĩkinaĩ wa kĩmabũrũri. Huyu Kasongo wakiwa na Kipchumba Murkomen, wakiwa na PS Belio Kipsang na yule Mrs. Chelagat, Director of Immigration, wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Leo hii mumeona watu wale wako ndani ya serikali wanauza citizenship. Wewe kijana ukienda kutafuta passport unapelekwa hivi hivi, lakini wale wanaua watu weusi kule Darfur, Ruto amewaleta, amewapatia passport. Si hiyo ni aibu kubwa? Sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wauni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Rĩu nĩ mehĩtĩte gũgakanja passport ciothe iria iheanĩtwo nĩ thirikari mũgarũ na watho mangĩkoya wathani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩguo kũgitĩra ũigĩrĩrĩki wa bũrũri maitho-inĩ ma mabũrũri ma na nja. Tunataka kuunda serikali ambayo itahifadhi sifa ya taifa letu, serikali ambayo itatetea sura nzuri na uhusiano wetu na wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki na duniani kote. Sisi tunasema Kenya ni yetu, sio ya Ruto na vibaraka wake wauze vile wanaenda. Oho nĩ morĩtie kwĩrwo othe arĩa marakuruhanio na thũgũrĩ ya gũtwara Kenya ta ngombo cia mbara bũrũri-inĩ wa Russia matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho hatarĩ gũthutũkania ikĩro iria marĩ nacio thirikari-inĩ. Sasa wameanza kuuza vijana wetu wa Kenya kule Urusi, wanaenda kupigana, wanauawa. Tunataka kuuliza Kasongo tumwaze tumwe tumuulize hivi, kwa sababu serikali ya Urusi inalipa 7,000 kwa kila mmoja ambaye anauliwa. Wale wameuliwa pesa yao imepelekwa wapi? O kahinda-inĩ o kau Rigathĩ nĩ orotete mũtongoria wa bũrũri William Ruto na maabitha anene thirikari-inĩ yake akĩmakuruhania na ũici wa mĩgũnda ya mũingĩ mwena ũcio handũ ha kũgaĩra andũ arĩa matarĩ na wĩikaro mĩgũnda ĩyo. Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo. Icera rĩrĩ rĩtuĩkanirie taũni cia Maĩ Mahiũ, Naivasha, Gilgil na rĩarĩkĩrĩra taũni-inĩ ya Naikuru, atongoria aya magĩtĩtĩrithia ũrũmwe na ũnyitanĩri wao kũrĩa meranĩire gũgacagũra ũmwe wao ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident kũng'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.